Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka nĩ gũ subscribe na angĩkorwo ndũ subscribĩte make sure nĩ wa subscribe. Mũigai wa Njoroge nĩ mũthuri wa atimia erĩ. Njeri wa Njoroge ũrĩa nĩ mũtumia mũkũrũ, nĩ mũini na YouTuber, na mũtumia wa kerĩ Queen Stacy ũrĩa time to time nĩ akoragwo agĩposti mbica na nginyagia tũvideo makoragwo makĩonania wendo na mũthuri ũyũ wake. Na ti rĩmwe kana merĩ Mũigai wa Njoroge anorotwo nĩ kũhikia Queen Stacy arĩ mũtumia wa kerĩ, aingĩ makiuga atĩ nĩ akorirwo akĩ betray Njeri wa Njoroge ũrĩa kana Njeri wa Mũigai ũrĩa nĩ mũtumia wake mũkũrũ, akĩhikia mũtumia kana akĩmũhikĩrĩria mũtumia wa kerĩ thengia wa gũkorwo akĩrũgama nake through thick and thin. Na Queen Stacy nĩ akorwo agĩkĩra gavideo gaka akumbatĩte mũthuri wake wega, akĩmũhũra kisi, gavideo gakorwo gakĩrehe mĩario kuma kũrĩ mafans, makĩria mafans a Njeri wa Mũigai. Na nĩ ũkuona tũvideo we tũigana ũna nginya Queen Stacy ekĩrĩte makĩina ũũ wega, na kuona ndaikaraga gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ athiaga na mbere na mathomo make nja wa bũrũri, koguo rĩrĩa makuonana na Mũigai nĩ makoragwo magĩtũmĩra time ĩyo gũ compensate time ĩrĩa